Mwisho mwisho mwiliti mwiga iwa joroge ni areketi ya kwe yumeria na kuwaria miarirea tiga aigima makete. Na before gume njidiora kuradhi na berere na getumiki ya mwiga ikuwaria miarie ore. Dako hoya na geteyo wete kira kusubscribe, share na dukaligano oko hihinya kakegere. Orere dato shareki ya kuhujadhe othe hado ya rumashiegie digano gatakate ka mwiga iwa joroge na mutumia wake wa bere jeri mwiga i. Riu mwiga ini ugate shigana ni shigana. Na ndegwete kira kuhakuwa mashuru rigi. Thini wa interview na Kameme FM, Jerry Muigai augiri ate muini ti Muigai wa Njoroge ona thengia wa okuima na makigura mundu ngari yake, Muigai wa Njoroge ni atunyire Jerry ngari yake na akimihe muhiki umwe mari ndugu. Nige, rĩrĩa Jerry onire maũndũ marĩa arekwo nĩ Muigai hatharani atekũhitha, nĩ akorire akĩingĩra ũnyui-inĩ wa njohi, ũndũ ũrĩa watũmire erigwo biũ, nginya harĩa atethambaga, kana kwenda kũmenya ciana ciake mũciĩ ũrĩa ciikaire. Rĩrĩa Jerry arĩkirie kuuga atĩ nĩ matiganĩte na Muigai wa Njoroge, mũtumia wa kerĩ wa Muigai wa Njoroge auma wa mbere kwĩyumĩria na Mutumia wa kerĩ wa Muigai wa Njoroge auma wa mbere kwĩyumĩria na kũnyũrũria Jerry na ciugo ciake ndũrũ. No ĩndĩ arũmĩrĩri a Jerry matinamũhe kanya ona hanini. Rĩu Muigai thutha wa gũkinyĩrwo nĩ mĩario ya Jerry, akirire o ũguo, no ĩndĩ arũmĩrĩri ake mona kanya ga kũmũcogotha nĩguo arute mũhwa wake. Na hau nĩho mũrũmĩrĩri ũmwe amwandĩkĩire na amwĩra atĩ, This lady supported Muigai in music so much that everyone like me, we are looking on how we can get a supportive wife like him. You invest with someone through a lot of sacrifice, then another lady comes to enjoy your sweat. Na rĩrĩa Muigai aonire ndũmĩrĩri ĩyo, ehuirwo nĩ marakara nĩ amũcokeirie na amwĩra atĩ, James, rĩu mũhikie agũtungagĩre nyĩmbo mũtonge. Uyu nake era Muigai ate, mũndũ angĩkuona hau wĩna mĩwanu, ndangĩgũtua, ekĩra imoji cia kũrakara. Uyu nake amwĩra atĩ, ngwĩhoka hakinya ha gũkohwo ndaipa nyakĩumbũri wa Amerika nĩ akomĩrĩria, ũndũ wa makotoni na gũthiĩ mataneti magũrũ nĩ wamũingata. Niĩ haha-rĩ, no riitho pa, we will be here to remind you. Niĩ haha, no riitho. We will be here to remind you. Uginake amwira ate, nimeona Kwistesi amesema congratulations. Agwa na mitheko. Can we tell you the truth ama tunyamaze? Ati huko solo.